Lee Kinyanjui, do solemnly swear that thutha wa gutungata ta gavana wa kaunti ya Nakuru kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, umuthiri maitĩna rĩa Ngavana Lee Kinyanjui gwikinya mbere ya kamiti ya seneti igie kuramata uhuthiri wa kigina kia muingi, agĩtanywo gutariria mathabu ma thirikari yake ma mwaka wa kigina wa 2017 na 18. we need to take a back step. Kinyanjui agĩkora haceke kuuma kĩambĩrĩria thutha wa guthing'iririo tarĩria kuria mbeca iria monganagia cia parking kaunti-ini ĩyo ithiĩte, thutha wa riboti yake kwonania monganirie ciringi 236. Mũgarũ na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrĩa yonanĩtie monganirie ciringi mirioni 11. Some of the vehicles belong to members of staff, failures to display receipt on the windscreen, and some vehicle clamps belong to special operations of units of the government. This is a perfect case of being surcharged, because once you issue that receipt, you have to pay. I'd rather come to you and say, Governor, my car was clamped, but I've already paid, and then the county find a way of reimbursing me. 11 million is not 1,000 shilling. And government procedures are very clear. What I really would have wanted to hear from you, I have surcharged a certain number of officers. It is obvious that a crime has been committed. We are currently looking at how we can be able to overhaul our parking system so that we can be able to reduce the losses. Thengia wa kigina gia parking, Ngavana Kinyanjui nĩ athing'iriirio gutariria gĩtũmi gĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti ya Nakuru gũthiĩ mĩcara-inĩ ya aruti wĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kaunti na gũtigwo na gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbeca cia gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Governor, we are not the ones who have set the ceiling of 35. It's a different body. And I think our role here is to go by law. Kaunti ya Nakuru ningĩ nĩ kũhithũkire yacokirie mũigana wa ciringi birioni 1.26 iria matahũthĩrĩte thĩinĩ wa mwaka wa kigina wa 2017-18, ũndũ ũrĩa gavana agĩtetera augire ministry ya kigina nĩyo yacereirwo kũmatũmĩra mbeca icio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.